Okwirirwo makome maheni ate ndiramenya uria muraigua ni gutigwo ni maheni ukamenya uria mundu aiguaga watigwo ni nyukwa oi niguo ma gutiri attachment ithino unemwe ta mundu na nyina ma na no tukarira Tuesday no ngarira na ni MC ukarira okay MC ngarira na jaro ndo itonga irirago itonga itirira ta theni itonga irira niki gitumaga mariri oguo matigathokie makeup atheni matienagia guthukia yake arathukia aruthagia kimira na kwiguithania mutumia umwe guithirie thi handu ndathikanaga akiguithania ai angiona ru ne guthukia igongona ngira acio mamunyitaga tigana inake mam ingira irima uthikanirio na muthuri guo niki utugire u akijethia na kuwa nduri pastor wa biu urareka majoe ngime gugwaga woyo utire kuoyo royo ni twini kuriragwo but do it he maundu matatu wagirwo ni gucaria he mundu na kuma muthe wa kairetu urarage maundu ma matatu intelligence, energy and integrity no ngiaga gikia mwico integrity mare mangimerithia gutindo gimacaria hatire uko ni urarira rira muririre ono ngio video na andu moige arae na kiaha no tiurire muririre tawarumo ni ngui no ndige nawe tondu aria nguthiaga ri ni maundu tathoma kanyamu gaka tathoma kanyamu kau tugithina tuthi na mbere na kunyitanira na Pastor Norman Kush tugithie na mbere na kumenya maundu uria maragithie na mbere nawe ni thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Garirikana atiriri Facebook tukoragwo live na wina kanya ga gukorwo ugishare thino na ni maundu maria andu macoketie hau tondu ni ta gwita maraheire andu idea ya kanyamu kau rathomwo tugithiega na mbere ni horo wa Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ni mahetwo Excellence Award 2019 koguo ni andu aria maheanite mabati maria maragita na njira iria yagirire mena mithemba ya mabati ya Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Penta Corrugated na mokaga na marangi matiganite koguo wenda rangi wa pink wenda rangi wa kindu gia gukenerera ni atiriri ugutwara githimi kia nyumba yaku koguo meguguthondekera mabati kuringana na nyumba yaku uria itari wega ni ati makurehagira o hau uri hatari na marihi. Imagine ukariha mabati ma nyumba yaku ugacoka ukareherwo nginyagia muci utekurihio mabati ndukwambia gwetha funda ndukwambia gwetha pickup ndukwambia gwetha rori warikia kuriha ri makurehagira o hari uri thiini wa guku Kenya. Imagine nigire no urihage na installment nginyagia rio karikia warikia kuriha mabati magakurehera gwaku ndirenda mahurire thimu na nigetha munyitanire nao mumenye uria mwegukinyia mabati manyu. Namba yao ya thimu ni 0700 88 33 99 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99 ningi no mandikire kugerera sales@pentamabati.factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati nayo mabati ni Penta. Turathi na mbere na kunyitanira na Mankush mauti maundu meru ni meru hari we tone hindu wa thoma maturite kuo no undu uria muru muno wangicinyonaga ri ni mundu uyu undu muru wikagwo no ni arenda ku encourage undu ucio muru na akautua ni mwega tondu ukoragwo ari thina undu ucio muru ri utue past tense na past tense ni garbage athuri matura marogagwo matura marite tucungi matura marite thimiti tikanona matura gwo kona muthuri amocire akamoca finally agakua no we watigwo ri akarira muno na akaheo atumia eri ni kanitha
akumunyiterera hindi ya mathiko acio marutagwo nĩ kamĩtĩ no no ũrarĩire mũrũme ndikanona mũndũrũme akoragwo thĩna-inĩ all times na nĩkĩo ngwĩraga life is not fair to men. No niĩ ndaiguĩte ũhoro ũcio wa still waya wa andũ gũthĩra athuri ngwĩciria nĩ not stories mũndũ angĩikara atĩa ebange kũraga mũthuri wake atĩrĩrĩ omuonage agĩkua no kũmuona agĩkua cũrũrĩ athiraga taka mũcumaa agathira taka mũcumaa agathira ũguo gathira ũguo taka mũcumaa he mũndũ wanjĩrire atĩrĩ ũndũ ũrĩa itendekĩra mũkonde ũngĩingĩra Gĩkũyũ ũgerete bara ĩno ya gũtuka Kangemi nyũmba ici cia ngoroba wonaga athuri ene ti anini mũno me muoyo mũndũ akĩũragĩra mũndũ tikaba mũndũ aumaga rĩa ona mĩcemani-inĩ mao makĩũranagia ko tũragia gĩthuke nyũmba nĩkĩo njĩraga mũtumia wakwa na ngera atumia arĩa angĩ atumia ngatha no mũthĩ nĩ mũthenya wa atumia tiga kũnengera matũ maku takataka iria igũthiũrũrũkĩire nĩ tondũ nĩ theru takataka ona ĩngĩthera ĩtagwo recycled garbage ndikanona recycled garbage kana nĩ theru ta rĩu rĩ tissue rĩ is a recycled garbage tissue is a recycled garbage nĩcokaga kũrĩo garbage no nĩ kuona mũndũ nginya nĩ atarũra amire nayo angĩthondekagwo kuma gwĩ kĩ angĩreka tu ĩrute wĩra ũrĩa agũrĩra ĩrute kiria Mankush ararĩrĩria nĩ rũgano rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard wa atumia arĩa mathiĩte na mbere na kũraga athuri ao nĩ ikereka rĩa kũrũgama ithenya-inĩ rĩa athuri nĩ tũronire nginya boy child ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩyũraga nĩ ũronire mwanake agĩthiĩ akoraga aciari ake nĩ ũrakĩona na unfortunately mũndũ ũrĩa wandĩkĩte rũgano rũrũ nĩ ta gũfuel kana nĩ ta gwĩkĩra maguta tondũ nĩ arahe atumia idea ya kũraga athuri ao. Rũgano rũrũ rwandĩkĩtwo rũrĩa atumia makoragwo magĩkĩrĩrwo magĩthĩra athuri ao still wire irio-inĩ na angĩ magoka makaheana ũrĩa ona wagĩrĩire kũmwĩkĩrĩra kathimiti. Oh Jesus Christ. Ona mũthuri atoraga ũũ kinya na ciana cimũragia baba nĩkĩ gĩtũmaga okĩrĩa hingo ciothe he kanyamũ tuaga akanyamũ ndaigua ũgĩkaigua kau kamwe umeretie iciko igĩrĩ no ũraruta wĩra ũcio rĩ ndũngĩmweheria harĩa kanitha-inĩ mbere ya kĩina Sunday methabibu ũrĩa wahandire nĩ metheni menyaga bĩga Wangeci ta nĩ ũgeka ũguo ĩ tondũ nĩ ũthiaga kanitha na nĩ njũĩ nĩ ũthiaga kanitha rĩ ta nĩ ũgathiĩ ũrore atumia makĩina kanitha harĩa mbere ndũkanamarore thiũrũrũkia maitho maku kũrĩ athuri 80% ya athuri arĩa me kanitha maikaraga ũũ tandora tondũ handũ ha kuona mũtumia ũraina onaga demon in human form maũndũ marĩa mũthuri ekagwo nyũmba na nĩ athuri mataragia tondũ rĩu tũgĩtuĩka atĩ twaria nĩ ndathi taka nĩ ndarumwo nĩ mũtumia wakwa borithi kwanja nĩcio ikwamba kũnuma borithi matongoretio nĩ OCS Mwangi mũrata wakwa borithi nĩo mekwamba kũnuma unapigwa na mwanamke wewe ni mwanamke andũ ha manyamũkĩre wega na mone thĩna ũrĩa ndĩ naguo na mone ndanjĩria gũikio nja ya gwakwa Wangeci mũtumia wakwa okire gwakwa tũgĩaka tũgakinya harĩa tũkinyĩte ona ingĩkĩaga ũndũ rĩ nage ndakĩndĩe tu nĩ ndĩmũhete twana onako ti tuothe Wangeci nĩ andukanĩirie ati onako ti tuothe nĩ oete wa Njoroge no ũrarerera neighbor tikanona tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩhe kanya tũgwĩtĩkĩria kuri Mankush twarĩrie ta family na mũno atumia tondũ nĩ mũthenya wa atumia tũkorwo tũkĩaranĩria na tũkuoke ngoro hana kinya handũ ũkaigua tongĩũraga mũndũ wewe mũthuri ũrĩ wakora nĩ wĩkĩrĩirwo wanakora wĩ ũgwati-inĩ wa gwĩkĩrĩrwo thumu wekire atĩa nĩ hau tũkinyĩte ta society tũgakunderia maisha ma mĩtũrĩre ya mũthuri wa mũthuri waku kana mwanake ũcio wene tondũ nĩ mwana wene na Wangeci tũkĩaria rĩ nĩ ngwenda
athuri matikanjie kugĩa na meciria atĩ nĩ marogagwo. Yes. Ndikwenda twĩkĩre that narrative thĩinĩ wao. Nginya mũthuri akĩrĩa irio onage nĩ aranjia kũrora tondũ nĩ mahĩtanirie na mũthuri. Nĩ wamenya andũ mena wendo makoragwo manyitanĩte ũguo, no mũngĩhĩtania hanini ũiguaga mũkagua akĩnunga itũngũrũ. True. Mũngĩhĩtania hanini na mũthuri ũguo ũiguaga tarĩ kiugũ kĩa ng'ombe kĩahingũrĩrwo, aingĩra ũguo ũiguaga tarĩ kiugũ kĩa ngũrwe. Kĩũndũ kĩu rĩ gĩtigoke twanjirie kũhana ta tũrarehera andũ idea. Aca ti andũ tũrarehera idea, no ndenda kwĩra atumia tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wao. Ngai nĩ akamũrathima nĩ kũrora kĩũmbe gĩkĩ wega, ona akorwo gĩtirĩ hakiri. Kĩrore tu nĩ gĩkũrutĩte kwanyu, nĩ gĩkũhete okorwo wĩna twana twĩrĩ tihi-inĩ twake. Tikanona muhetu gĩtĩo kĩu kĩagĩrĩire na wonie ciana mũthuri waku rĩ nĩwe Ngai ya mũciĩ wanyu, tondũ nĩwe kĩongo. Jesu nĩ kĩongo gĩa kanitha, mũthuri nĩ kĩongo kĩa mũciĩ. Tiga kweheria kĩongo kĩa mũciĩ kwanyu nginya wĩrage ciana thoguo ndarĩ mũtwe, atĩ ona kana kau kangĩrwo gacore ithe gacora kamũtharaba na tũmagũrũ twĩrĩ, korio nĩ mwarimũ wĩha mũtwe, baba ndarĩ mũtwe. Mami atwĩraga baba ndarĩ mũtwe. Na ciana ingĩ reason wega rĩ, akorwo baba wao ndarĩ mũtwe rĩ, nyina nĩ mũkĩgu mũno warũmĩrĩire mũndũ ũtarĩ mũtwe. Na no aikarĩte kuo, no aikarĩte kuo kwa mũndũ ũtarĩ mũtwe. Ahe athuri nĩ maheo gĩtĩo, atumia nĩ mũthenya wanyu, na ndamũthaitha athuri nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na matiraria, nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte. Niĩ ndĩrathiĩ ndĩrakora mũthuri ũretumĩra nguo, mũthuri aikarĩte ũguo handũ aratumaga nguo ũguo. Ndamũria kaĩ maitũ ekũ? Aya nyũkwa rĩ, ici ahota gũtuma, nyonaga agĩtuma tũmithi twake, ĩno ndangĩndumĩra, na tondũ no ũkĩambũka yambũka rĩ, eka ndĩtumĩre. Atĩrĩrĩ tũnyamũ tũmwe tũndũ tũmwe nĩ tũhithahithei. Don't wash your lenient in public. Oya gakuo kau ona akorwo ndũĩ gũtuma rĩ, he bundi. Na njũrie atĩrĩrĩ, atumia aya maikaraga magabangira athuri ao kũmoraga rĩ, kaĩ matangiuma, kaĩ matangĩmatiga? Atĩrĩrĩ tathikĩrĩria ngũthomere handũ. Ngũthomere. Koherethu kenda rĩ, mũhari wa 3 ugaga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe marĩa mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa rĩ, ũru wamo nĩ ũyũ, atĩ othe mathiraga ũndũ ũmwe. Ti itherũ ngoro cia ciana cia Adamu rĩ ciyũrĩte waganu na ũgũrũki. Ngoro cia ciana cia Adamu ciyũrĩte waganu na ũgũrũki, ũkagĩa ngoro-inĩ ciao o rĩrĩa imuoyo na thutha ikaya gũthiĩ kwa arĩa akuũ. Nĩ kũrĩ mũndũ gwĩka kĩũnũ gwĩka naĩ harĩ kĩrimũ rĩ nĩ mwago wakĩo. Nĩ kũrĩ mũtumia ũĩtu gwĩka naĩ, ndareka naĩ ateithĩke. Wangĩcingĩũka gũkũbutithia wĩra Kameme rĩ, na ndirandĩkithia my sister rĩ, na ndirandĩkithia mũtumia wakwa rĩ, no ndĩrenda nyone o Wangeci ndĩraruta wĩra Kameme, that you are just suffering out there. Yeah? Ngaigua tu, these people are called character assassinators. Character assassinators na criticizer, critic ndakoragwo akĩenda kũmenya eko benefit nake, no egũka uga atĩrĩrĩ, Kuria nĩ ahira Wangeci ihu kwisha nĩ athiĩ. Rĩu niĩ nawe rĩ tũtigwo na thĩna na social media. Ũrĩa nĩ athirire aiwe ikaraga haraya tu erorere, mahũthĩragwo nĩ ngoma. Ndũĩ ngoma ihithaga thutha wa microphone nĩgetha arie nayo acoke igethi ehere. Andũ othe nĩ maiguo rĩuga gakaiga thĩ akehera, mũgatigwo na mbara. Thĩna ũrĩa wĩna andũ aingĩ nĩ ngoro ciao cihũrĩte waganu na ũgũrũki. Nyina erwo kũnjũragĩra kĩ? Ekũnjũragĩra kĩ mũtumia ũcio wakwa? Tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa kwaria cararũkũ na mũthĩ nĩ mũthenya wa kwarĩrĩria athuri. Rũgano rũrũ rwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Warora Standard, na nĩ tũkũrũhũthĩra tondũ rwĩho, na kũrĩ andũ makuĩte meka buri maoragirwo. Atĩ
Oge mutumia waku angigakunyita nja na muhiki wona ni atiga gukuria wimenyerere na nduri uratikana na muhiki ucio wimenyerere no rugo riu turageria kwirwo atiriri ndanyitwo na muhiki njure gwakwa no ndiroria atiriri tutikarehe kiundu giria tondu ndigithomire thaa 11 gugikia kiundu kiu na reke ngwire gitikae guka kuhana tari meciria ma athuri riu kiraroga tondu nyina ni anyitire ndina muhiki na agikira riu ndicirie njuraga gwo kahora aca nditikwenda kurehe na ndikwenda let's not bring that narrative in the whole story ona gutuika tutingihota kweherera tondu ni kindu kiandike na andu ni marathoma na makommentete makiri makommentete urutari wona makommentete magathira woka gutheria ndoka gutheria that atumia ri tutikoya atumia tari oragani tutikoya atumia tari oragani no riri gatagati-ini ga atumia ri na athuri ri kwina andu maihurite waganu no guruki riu ni hakue ke family-ini yaku ri riu anjirie kwira Ngai ndukareke mutumia wakwa akora ihuritwo ni uguruki Ngai akora ihuritwo no waganu ate no athire gacungi akora ihuritwo no waganu ate no anjikirire ngima thimiti riu ni riho riakwa nikio ithuothe tuthiaga hari Ngai o rucini tukamura Ngai ni ndokira mihumu ino ni wahe na muoyo niwe waheire baba ungehera gathao kamweri ungehera gathao kamwari ni mwathani ni ndathinikana ndi mutum tondu riri tia guthondeka no atumia moraga gathuri ona athuri ni maratemanga na toguo wika one ciana riu no atiriri wa ngeci wa muire Sami wakwa athecete ka mbere ri onake mutumia wakwa ri ni akumenya ni ahikitie mundurume nguru yakire oguo kenda kuri oni muruthi ikira muruthi abotie kundia ikara haria igitugutania haria tugutania hagitumuka nguru igikara hau rikira muruthi riu ukaundie muruthi ukiuria nguru weka oguo niki nigetha ona aria makakora mahindi makwa haha ri mone ti kihii urarire ndiretugutanitie he mundu werirwo ni Biblia ati akua ta kirimu akua ta kirimu mwari muthamaki agithi kuhagwo ni mundu ungi uguo ri agithecwo na kahiu muratawe agwo akamuria ati ni atia mundu wakua ta kirimu uguo ni kuga atiriri reke meciria ma mutumia na meciria ma muthuri mehererwo ni waganu no guruki Mankush twakinyire haha atia ciana ni iroraga aciari athuri ni maroraga atumia na watumia ni mareka ciiko ta ici na igacangirwo social media-ini niki twekire atiriri wa ngeci niki kiratuma origanirwo ni undaguthomera ciana cia Adamu ri cihuritwo ni waganu no guruki waganu ri riu ungiuga ungirwo utaririe waganu niki wauga niki ungirwo utaririe uguruki niki ri wanjiria kuya muguruki ura wi thoko ya kwanyu riu thoko ira hakuhi na gwitu ni wangigi ingiajiria guthi wangi njore muguruki uyu ni muguruki kana njuke taoni uyu ni muguruki twina aguruki moi guthie bavu rucini agekira thuti teno agekira taito uyu no ni muguruki aumagara uguo nigetha tu ageke nai nikio haha turenda Ngai na nikio mandiko maroiga tiga mucie wakirwo ni Jehova wa ngeci aguruki na andu aganu mathiurukiirie micie tiga muthuri arorirwo ni Ngai tu na muthuri wothe amenye guthie kwi Ngai rucini na kuhoera family yake ona kuhoera mutumia wake ndakanyitwo ni uguruki na ndakanyitwo ni waganu tondu anginyitwo ni uguruki no akurage anginyitwo ni waganu ni eguguciarira nja ugwika atia wa ngeci taru mekere ndinayo ri kihinganda giakwa kina mwana wa miaka 3 riu nyina yaro wakwa anginyitwo ni uguruki wa waganu nena cipu anginyitwo ni waganu ri nyanjirie gukoraga guku mena mucai ri nyanjirie gukoraga guku andu a kamera nio menake ri riu ni ndimute wa ngeci riu ngeigirira muiritu ndeigirira muiritu ndigukuya rumu etocio maramuragira rumu ni kukwega gwa thuri ni hari mwathani
Wathie rumu na iretu aya ni undu ndwe muhota ni karagita keru na wega aku ni gakuru nginya gakanina maguru ndona karagita kaninite maguru kuratha kana karagita kaninite maguru gitu kuga karute ta wira gagathira agathie kagura tubego twa buru agura tubego twa buru ndari amenya ni ari BP ndari amenya ni diabetic atwikira ndawa ngeci atwikira ndoguo wa mukami muthuri murathaka wetagwo wa mukami anjiria ati mundu ucio atwikira ndoguo ati ngoro ihuraga ta nduthie kiambatia mai ni ndiwe kana wa mukami ni ahuthire tunyamu tu tani atwire ni mundu nyona atangihuthira tunyamu tu ri ni cunji ndo muthuri murathaka oi mwana ni uri kira ni guo gukite we serious gukite we serious ndona andu ndiendaga andu matuike serious muno ungenda gutomithia andu horo uingire koguo ri muthuri arahatikwo agategwo na steel wire na agetega na blueprint na agetega na tunyamu twa blue na agetega na kiria riu muthuri uyu angiaga ngai negukwira rumu kana oragwo ni waya oh lord haha niho ndenda twendere ngai muno haha niho ndenda twendere ngai muno heka mwana nyendete muno getagwo Joe wa BMW gakorwo hare kahawa sukari nikathondekagira ngari mwanake ucio ni ari mbia mwanake ucio ena indo but that guy is humble menonge menonge murata wake wetagwo garana nona very humble guys riu ni imwe turaikarire thi nao to ni ndathi handu ni turi akirira nginya marare mo ni guthondeka nginya ndiraingatwo to riu ri njaririe riu andu othe meka atia moka no ni fact ndiraria ati warega ngai ndurega ngoma warega muoyo ndurega mwaki warega ngai ndurega tunyamu twa buru warega ngai ndurega steel wire tondu steel wire kire mucie niguo okega gukirwo ta karati nito tondu uria uramikira ri aihurite oguruki agogurukire akaihurwo ni waganu urakora mutumia waku na ndereba waku urakora mutumia waku na mundu wa wira ukarigwo nginya niki aracaria ho onake akwira ni ndimenyaga ngika maundu maya ni kuihurwo ni uguruki wa ngeci ni kuihurwo ni uguruki atumia itu ni magurukire ciana citu cia thuri ni nguruku tondu riri ta muthuri wa miaka 80 ri na mwana wa miaka 33 mareranaga atia akoti uguruki haha ri ina ngoma ona ndimo andu eri mona ona tuigagira saitani maundu riu na saitani aragika taru muthi saitani moima na mucemanio na ngai magika atia ni nga saitani ukurokeire ngai akimuria ki kumuragia riu ri gatagati-ini ka muthuri uyu na kairetu gaka ri uranyona areheria ngori-ini areheria saitani akiwe kuruga ngori saitani kuruga ngori muno no uikirie thumu na acoke hera kero ni ngai ni ngui na ithe ni ngui muthuri uyu ni njui ni kionire he kana karia onire sitting allowance tiguo murenda nacio irahurwo cindano ciraimba na hari umwe urahurie cindano riraimba rimwe ageria rihuhurwo rikarega kuhuka ni urocio ungenetie ni mamwe mandu aria ni maundu maria mareta thuri irima-ini ria gikuo eni na kanyamu gaka nona kanyamu gaka waingira ha one atiriri uyu niwe muiritu uria uroraga andu Nairobi wacuthiriria ri atirora mbica ciake enjaga endithi no gaciripa harukitie ha gatagati ka manyama mau gaciripa aguikarĩire ũguo muthuri ona ũguo ukaigua akiuga ati gaciripa gaciripa gakoragwo gaciripa ndiramenya tũciripa tũtũ mũraruta kũu to niĩ ndatigĩte ciripa tũgĩthire cio mbabu twathiana ciripa mbabu etagwo G-string ati ndo G-string G-string Tajira atiriri Vani Kush oi mwathani athuri aitu
Na ni uramenya all of a sudden airetu acio maraihurire town. Airetu marari sawa. Airetu marari sawa. Ndairari sawa. Mwiri urari sawa. Mwiri urari sawa. Within no time. Airetu mena njohero cigana ũũ. Ona nderaga JJ atiriri. JJ nĩ muthuri murata wakwa, nĩ pastor muhunjia murata wakwa. Tuige gathibitari ga kuhuhira. Ikuhuhira nĩ kũratigia. Eni. Kuhuhira nĩ kũratigia. Na merwo na muhuhiri. No arakĩriona. Nginya ũrĩa rĩrakĩimba. Na nĩwe Jesu ũrĩa augire maandĩko-inĩ make, ũngĩkarora wĩrirĩrie nĩ ũtharĩtie. Nĩguo. Kuguo Nairobi ĩno niĩ ndĩ na mĩaka. Nairobi thĩinĩ niĩ ndĩraingĩra. Nĩ waregire? Nĩ ndaregire. Niĩ Wangeci nginya haha, nona haha nginyĩte rĩu haha. Kijabe Street. Ndũngĩkĩra na haha? Oh. Ona KBC ndũngĩthiĩ ũguo? Ndingĩthiĩ. Nĩkĩ? Niĩ ndikwenda. Kenjikare ũguo kemenyere mutumia wa Mukami. No gutaka. Na athiĩ wĩra, ndathi kwa Mukami, ngarorera Nyausa. Kauma kwa Nyausa, ngathiĩ kwa Mbũrũ Gakono. Ndaikara ũguo, ngathiĩ gwa Cunjĩ. Ndaikara ũguo niĩ. Rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ ũhoro wa gũthi taũni ngorage indo ingĩ irainaina ũguo. Nĩ atumia kũrĩa gĩcagi nĩ omu. Nĩ gũkua ngũ na mũtũngi. Mama. Rĩu tũtũ twĩ gũkũ rĩahuhĩrwo rainaina ũguo. Ona ũkendaga ona wĩna ũira mũndũ ũrĩa onaga rĩeka ũguo ũkanjĩrĩria kari seko rubo yanda rani masake kako yando rubobo ũkaigua mũndũ akũrije kora hoera street-inĩ. Ona wĩna ũira. Atĩrĩrĩ Wangeci, ona wĩna ũira rĩ ũkĩrĩ na maitho. Ona wĩna ũira wĩna maitho. Magacoka magwĩkĩra nguo ya nginya hau. Niĩ ona kũndũ kũngĩ ndaigire ndigũcoka gũthiĩ nĩ swimming pool. Gũtumĩra. Nĩndatigire. Ndĩthambĩre babu. Nĩndatigire. Ndĩrethambagĩra kwa Njogu. Maramacoka. Kwa Njogu haha Gĩtacurũ mana. Mũkawa wa Njogu nĩguo ndĩrathiĩ. Mokĩte nginya kũu. Ngai Jehova. Jesus. Arabu aroka rĩu ĩ. Aumĩra maĩ-inĩ ũguo rĩ. Akara gacuka haha thimiti igũrũ wa kĩrĩa. Agakoma rĩrorete igũrũ. Rĩtigana mbũthũ ĩno. Rĩtigana mbũthũ ĩno. Ũkaririkana rĩa waku rĩhana ta rĩu ũrĩa bathi. Ũkarora ũkoria, hũĩ mwathani. Ona wakwa ndathia huhĩrwo Jehova. Nĩekũhuhĩrwo. Koguo temptation nginya iroka nginya. Atĩrĩrĩ! Wangeci. Ndũĩ andũ nĩ kũrĩa marega kwaria ma. Ona tinda haha ũkiuga Jesus. Itinĩrĩkĩtwo koguo Wangeci. Jesus nĩ inyamũ rĩu. Hatirĩ handũ ihutanagĩria. Na wĩna Mũico. Rĩu akĩrĩ namba. Tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria MICII na nĩgetha thiĩ na mbere na kũrũnga mĩciĩ itũ, tũrathiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ athuri ũrĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo me hatĩka-inĩ ya gũkorwo makĩninwo na makĩnina mũno mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio ũrakorirwo agĩkua na athuri angĩ makoretwo magĩkuĩra lodging nĩ ũndũ wa kũrĩa kĩndũ gĩtagwo blue pills. Tũkĩarĩrĩria haha twerwo nĩ mwanake mũtigeciria thuri nĩo maranyua tũtawa tũu atheri thutha wa gũthĩrwo mũthuri thutha wa gũthĩrwo steel wire akanyua gatawa anake aitũ Kiambu ĩ haha twerwo matũraga chemist ndawa icio ciathirire kai anake kai kũrathiĩ nĩcio iratigia he tũngĩ ũtaragweta P2 tutigũkĩamba ndũĩ maya nĩ maciaro ma blue. Tũgĩthiĩ na mbere tũkaririkana atĩ kwĩna maũndũ megiĩ ndĩ hakuhĩ gũkũra ũngĩkũnengereria ngiri mĩrongo ĩrĩ nĩ twanengereria mũndũ ũmwe na oma nĩ maũndũ mama ndĩrakwĩra ũgũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill wandĩke namba 800-8383 M-Pesa pay bill 800-8383 account wandĩke jaza amount ũkorwo ũkĩgũra tigiti wa ciringi 100 ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi ngiri kĩbao boost biacara yaku kana wambĩrĩrie biacara yaku kana wĩkwamũre harĩa ũkwamĩte nĩ niĩ ngũkũhũrĩra thimũ ĩyo na nĩgetha ũkorwo ũkĩnengererio na thaa igĩrĩ thaa ithatũ na thaa inya tũnengagĩrĩria o mũndũ ndĩrakĩona kompyuta no ĩrathiĩ na mbere na gũtara na ndona Muthoni nĩ arĩkia kũnengererio thaa igĩrĩ nĩ kĩhumo we waya gũkorwo nĩwe ndĩrakũnengereria kĩmanjika gĩa ciringi ngiri 20 namba ya M-Pesa pay bill M-Pesa pay bill
wandike 800-8383, account name wandike jaza, utume ciringi 100 tuta tigiti na nigetha ngunegererie. Nderwo ni kwina mundu wahotana ciringi 20,000 thitha riri tukiinikiriria. Nderwo ni Philomena. Hello. Hello. Philomena. Yes. Kuhana atia rucini? Gutire na horu. Wonderful. Ndaigua we niwe muhotani wa ciringi 20,000. Ngai mwathani. Oi, kai ukirire na kuguru kuriku? Oi, njokeria nkioyaga na ndina mathire ndauga tatiga ngerie muthenya wa muthi. Oye. Niwe wahotana ciringi 20,000 muthenya wa muthi. Riũa rĩa wega nĩ rĩa kũrokera mwana witũ. Thank you Ngai. Haya, oikire atia na urambĩrĩirie gũthaka rĩ? Ndambe o muthi tu. Oi, nĩ wakĩhotana mwana witũ. Thiĩ ũrĩhe mathirĩ maku. Mwathani agocwo. Amen. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũthaka. Wonderful. Philomena niwe wahotana na we waya gukorwo niwe urahotana. Ndirakwira ni oma ukorwo githitha-ini wa M-Pesa pay bill wandike 800-8383, account wandike jaza, ucoke utume tigiti wa ciringi 100 tu tukorwo tugikunengereria ciringi 20,000. Philomena ni ukirirwo ni riũa rĩa wega. Waya gukorwo niwe Ngai aragietha umuthi akuboost. Thie thiini wa M-Pesa pay bill ukorwo kiandika uguo ndakwira tuthie nda nigetha tucokererie na Mankush na nigetha nake thie na mbere na kwariria thuri tukorwo tukimenya atiriri ambe turia athuri maragerera maundu mariku acoke atuire atiriri micii kurungara atia ukuhota gutia muthuri waku atio no korwo ni uramuthiagira waya. Good morning Kameme TV, muthigi wa ruriri. Ndugathie haraya ni turacokereria. Kameme TV. Mwenye wa muthi tuena successful bidder. Kijana, mambo vipi majina? Poa sana. Titagwo Humphrey Sege kuma Limuru. Nina mbere kwa yathina ya mwanya wa kuthirire? Ndekirire namba 455. Wina mbeca icio? Eni. Rehe. Tugu kuna 50 haha. Kamata receipt yako, ni wewe receipt yako. Joke. Ngunengere. Kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya. Bid now. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinlad Housing Development Company aria rĩu makureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika Town na wi area ya 14 Falls. Broti ni cia 8 acre na thogora ni kuma 150 nginya 250. Nacio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40/90 na thogora ni 250, 220 na 270. Jinlad ni manyitanite na Equity Bank ukuhotithia kuriha broti yaku kahora. Wanabatara kuiga deposit ya 50, balance ureke kwambĩrĩria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩhĩke tarĩu Jinlad mena ofa ya gwĩtĩra agũri mbere 10,100 ya mahiga broti-inĩ ciao. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed. Thimũ nĩ 0742-819-000 kana 0724-252-828 kana macera wabici-inĩ cio Millennium Petrol Station Githurai 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke.
tugicokereria ringi ngacokia ngatho ni undu andu aria marathie na mbere na kugayana thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Facebook tukoragwo live na no ukorwo kinyitanira ona nie thiini wa Facebook page yakwa ndetaga Wangicua Kariuki ugathie uka like na nigetha tukorwo tukinyitanira o imwe kwa imwe. Na ndirona andu aingi marathie na mbere na gukorwo makinyitanira na ithui. Mundu gwitwo Bishop Meheme agakiuga hypocrisy sana woi mwathani tuhithe athuri. Jude Kimani, morning girl watching from Eldoret. Eva Mwangi watching from Botswana. Where are we heading now? People have become very alienated. Mundu gwitwo Kamau Kanyisoko huru wahai wageshikithiria mankush. Mundu gwitwo Kamau akiuga atiriri mwathani hitha athuri mathagu-ini make. Ni inywe mwihithete, ni inywe murorera mathagu ma mwathani. No, tiga guthoma messages iria irandikwo ni athuri mahithwo ucoke wanjirie kuhana ta uramokirira. Ona we turi ro haha. Asha. Te no marehumburia. We mwathani ni wera wauga atiriri ngoma ni arareganire na uhoro ucio wa gukorwo ati ni wera atwarite muthuri ucio kwi muiritu ucio wina eza Githie athuri ti thuti. To inywe mwitwaraga. Ve thuti. Mathagu ma mwathani mari mehera. Nduru hathi handu tunyama turacinwo na ndurenda kuria nyama no kaigwa thuti. Okamwe tu ona ndurenda twiri. Muthuri ona ekatare kahe diniria gegethi. Diniria gegethi. Ni thuti. Na nikio nake maandiko-ini ma Ngai Jesu augire ni matunda-ini ma roho ni hari kindu kimwe gitagwo self control niyo yathirire thiini wa andu. Kiria giothe wona gikitũka mbere yaku ni urenda everything. Tugacoka na watumia no makagĩa na competition. Compare nginya kanitha. We ni hakire mundu ndarugamirie hau nja. Orenda paka ngari yakwa sore ndikukuritha ni ndi ngari. Orenda paka ngari yakwa ngiuma ri ngithi kuingira kanitha ngihugura ngiona muiritu okite oguo akeje hi dad ngimora fine ngimuria wathie ku ndathi kanitha no uhana oguo ti wega guthie ndina mwirira mbere ya andu ona gutiri mundu waigua ni ndamwira no na gutiri mundu wamenya ona gutiri mundu wamenya tondu ahanaga atia ari na riri kanyatha niko kena mbere no na thutha ri nigikuo nigiikurukite no guku mbere ri ciero muti na kanyatha ngimuraca ikatiriri thiucaria handu utumirwo ha mbere kanyatha gakona thiini tutige gwika atia tutige kuona tutige kuona na kuona ti mehia asa maitu kuona ti mehia. I told the girl in love until today the girl ni mushirika mwega muno kanitha-ini because I did it in love. Where are people to tell people this thing and do it in love? The difference with you and them is because you had control. Control. Na ihenya katara gwo ona watugatiri manage kwiro oturumu tu ala ni atia we nduraiguire omwe arakwina guku umoja mutugatiri Ngai wa Jehova mwathani Ngai mwene inya wothe kayo mwana akoragwo ku baba rumu nembulu oi mwathani oi tukaiturore arigite blue kwaje rumu ire tugaga ekunyuite inya mutungatiri getha ahota kwambata kirima nakio kirima gikiri kumbe ni gia kuhuhirwo tikirima riru asa tikirima riru ni bombo ahuragwo bombo kiria ikahuhirwo ukona ri ukite na mwana ongere goka akaiga riu ni hau huhira guku akahuhirwo kuri handu ahiki marathie petrol station gwikira aje to ikura petrol station ya kumauira na tucoke tuheco kura mbeca to na cindano Jesus yo eketengerete karitura ha rekamba emo kiagana na inyu ndwire mbeca tugicaria na ithui tukiumirwo thina uria wa ngeci society itu inaguo ni yagire handabu. Aciari maga handabu makirekereria ciana ki na makioya ni ndingirera mwana uria ndarerirwo no ni kuri hindi yayo na ni kuri hindi itari yayo inu hindi ndonete ithui na turi akuru nyumba
na niguo turiaga story na mutumia wakwa riu turakinyaga nyumba mundu akahingura thimu ndirauga we nyinaero thimu tahura we wira-ini na we matatu-ini ukiinuka na we ngari-ini ukuitwo no wakinya gwakwa nyumba nenie nawe watinda atia na ndakuria watinda atia ni undaririe kuma waingira babu tondu nyuma toro ndehumburirie ugikira ndakwira na ihenya acoke thimu-ini nani ngamwa ndehumburirie ugikira nguo kaigua je wone ki niki itangera kuona ngione gwakwa handu hangone na kuja na njire arume othe mutumia waku ni muthaka muno enjaga ni muthaka na nduru wona kindu githaka ta mukaguo tegwiciria tutumuru tungirokora twikirite njaga no nginya ni kuri nguo itarekirwo na thuruari na tumia ni iritu okorwo nduru kiri uramenya umenye na nguraga ni nditigagwo thutha ni maundu irekirwo nguo inyitete mwiri wothe ndari thuruari tiga G-string yo rati ndokiuga G-string ati ni kumwikira kirwaru ha jikariro tatu tubudithie atiriri kuri na andu eri ndirenda waririe atumia aya maroraga thuri ao tondu marikirio ho kuri ega muno na twauga kuri undu umwe utarenda perception ya ati mutumia waku ni arakuraga wambe webutie onokorwo ni muhitaniti tondu gutiri andu matahitanagia anyway acio uhoro wa keri ni gubudithia athuri self control yukaga atia self control ri ndirehagwo ni mundu guthoma self control ni itunda ni kahu gakoragwo thiini wa itunda ria roho matunda ma roho gutire matunda ma roho ni itunda ria roho ungiwa thandara kana uwe icungwa riuma rimwe no ni rutaga twahuki ya riu thiini wa itunda ria roho ri rina twahukenda na kamwe gatuo ri ni self control ni self control itunda rimwe ria roho ni itunda rimwe ria roho ni ka peace ka itunda ria roho you get me na gukigia roho mutheru ri ni guthaitha Jesu Kristo ingire thiini wa ngoro yaku aingire thiini wa ngoro yaku ri etikirie roho mutheru agutaware kaundu kanini wangeci andu metigirire kuhonoka ni tondu wa kuhana ta mohwo muno ta mohwo muno makiriganirwo he andu haigite ati thiini wa koherethu igire yugite atiriri na ndigũthoma handu hangi nimenyaga ndwendaga thome muno gutiri undu ungi mwega mundu angika uhitukanite na kuria ona kunyua ona gwikania ngoro na mawira make undu ucio onaguo ri ndonire umite guoko-ini kwa Ngai riu andu mahonoka ri ni mahania ta kuria na kunyua na gwikenia ciehera niguo koguo riu ukonaga riu mundu ahana kimuberethi ni undu wa kuhonoka na nikionaga riu reke ngwire entertainment there is no entertainment yes na nikionaga honokio na matigekeno toria ngoragwo nakio ni nie nie ndigikeno giakwo to riu nie ni njui guthoma maandiko na nie ni ndiroho mutheru ni oi kundaurira riu andu angiri ni ma deprivirwo a lot of their rights in life ni kiugo kihonoko no kihonoko tikio kama deprivire ma deprivirwo ni dini iria mathiaga makihingiririo maundu mothe taru ri ti andu ingi manguka moiga atiri no ageithio no amukami ri arugaga kamuratina nona amumika my best friend arugaga kamuratina riu ri andu ingi riu meciria atiriri nikio thiaga kuo ukanyua muratina ndenda gukuria atiriri wangeci maya giti mai na niwe wanengereria no ngari muratina uri wanyona nie ngindi muriu uri wanyona nginyua muratina ucio no niki kiratuma wende guthondeka ati nie kuga uguo ni nde identify no ndu ucio ati ona ndungigweta ati maundu mamwe mutagwetaga ndagwetaga taru ni ndari gweta nginya weka uu niki ndagweta kieru gutiri koguo ri gwitikira mwathani ri ti ku deprive gikeno niguo ni andu aya marathie kunyua tubegu tuu ri na kuraga thuri ao ri maraceria gikeno no gikeno giki ri kionekaga ni mundu
witigirite Ngai ako gutiri undu mwega mundu angika uhitukanite na kuria na kunyua na gwikenia ngoro nigetha njuraga muthuri wakwa ri ndienda guthie gwikenia ngoro no kumbe no ndikenie ngoro ari o muoyo ya no ndikenie ngoro ari o muoyo Yes. Nikanona tutirorete nyamu ino atumia riu marehandira mahua nigetha makagetha na metumire na metumire etagwo Valentine gakorwo Rainbow nie Valentine gakorwo kuria Rainbow gakorwo ngithomithia kuria Rainbow Juja atiriri gikeno giki nigetha gikinyanire ri aria magoka kuru gakorwo ri magagiuka na atumia ao na magatheka na manyue na makene na Rainbow gutiri kindu gutari kwina cai kwina soda na kwina cai na kwina soda itondu petrol station ito maguta mama makoragwo ho kuri nginya makiria ndungi ati ndugutonyia ngari petrol station tondu ati he dithuru tina yakwinyuaga kiria V power ugutonya petrol-ini we unyue kiria wikaga atia unyuaga no gikeno giki gutiri undu uhitukanite na mundu kuria na kunyua na gwikenia na wira wa moko undu ucio naguo ri ndawonire umite orio Jehova angeci no ngihota kuria na kunyua Ngai atari ho true mundu urathi kuheana gacungiri arenda guthie gukena Ngai atari ho niguo mundu urathi kunyua tubegu ri arenda guthie gukena Ngai atari ho itondu Ngai atumbite wona kiria kiu uguo niguo mwiro waku ukambarara ndurani mbegu niguo na Ngai ndagukwiraga ati ndukanyue mbegu ati nigetha ndukahire mwari ihu ni undu waku we mwenyewe kugwa ndu tucokia nda kiugo kia mwisho kuri acio othe na ugiturikiririe na gutwira tutakupata wapi kiugo giako kia mwisho kiria ingenda kwira andu ri ki thiini wa Koherethu the last verse of Koherethu neo Ecclesiastes the last verse iwanyita off guard atia ai wanyita off guard Kameme TV Kenya mugi wa Olkarao mundu gwitwo John Mwangi Nancy Kimanishi Isa Sara Karimi Mejo Vero na mundu gwitwo Esi wa Jolis tukirekereria tuthome feedback nigetha urikie tuthome feedback imwe ha Facebook Kameme TV Kenya o imwe tukana igire nigetha turikireria Eva Mwangi arakiwetire watching from Botswana. Where are we heading now? People have become very alienated. Mundu gwitwo Beatrice Muhoni wageshi Mankush da muhoera Ngai amuhe matuko maiki nduga imeni ahe andu aitu uhoro makiria agikuyu aitu ni kuma na Ikuru. Thank you muno undu wa mwisho Yes kirikiriro kia ndeto ici ri ni giki maundu mothe ni maiguitwo wetigire Ngai wageci niguo no menyagire maathani make ni undu gwika uguo ri ni kuhingia maundu maria mothe agirirwo ni gwika kiugo giako kia muthia as a person wiika wageci nduhana uria uhana riria wi gatagati-ini ka andu uhana uria uhana riria wiika nona nona uria andu mathiaga kioro mundu akehingira agathie kioro iguru ahana uguo koguo mundu aemenye uria hana hatari mundu amurora nona gore mundu athiaga kioro ukona aruta giko kiu na kara na akahaka kuu neika riu riria wiika maundu maria ureka wiika ri uhana uguo urona mundu ahingite iniuru rimwe uguo akaringithia kimira rugiri ruthingo kana ruthingo eika nginya wakorora na thutha kauma hau ndu egwiciragia ika mitugo iria wikaga wiika nona uria imwana riu irathie kunyonga maniki uguo kiranyonga maniki gigika kioro kana babu ri kihana uguo ta imagine ukioya kimundu kiu kihana uguo gituike muthuri guo niguo ungienda kunyona ngoragwo Bruce Spring Hotel woka Bruce Spring ni ukungora na ni wega kuhurira thimu unjire ni uroka nigetha ngweterere na ni ndihagia ni ndihagia namba yakwa ya thimu ni ino na ndukahurire ndumira kiruta M-Pesa nigetha wone ritwa riakwa nirio riguka kana ethe mwethi 0723 yes 9058 niguo 52 nigucokera ringi 0723 9058
52 wangeci nä ngwenda gå cokeria ngatho nä ihinda rä rä å heaga haha Welcome. no thiä å kore njamba ä ngä ä tagwo må cai ä rutaga wä ra gå kå å mä re nayo ngai amä rathime Amen. nä ä rutaga wä ra må nene må no wa kå njetha Niguo. tondå ndikä rä muoneki å guo I know. rä u ndakå ra haha Niguo. ndacoka må ciä Nduri muoneki. ndacoka må ciä twathi gå thondeka rä rä Eh. ciraini itå ä rä a athuri kũhoya. marä agä ra kä rä a kä ama twä na wa må kami na thairå wa må cai Aya, mutikige na muthenya mwega. gata thuthwo Na ithuĩ rĩ tiga nĩ wendo wa andũ aya tuonaga moka ingĩ gũkwĩrorera rĩ tũtingĩgwĩta haha wĩrorere ia kå rathime na ngai arathime gathuri kangä kamaä kazi nä getagwo gä tagwo wanjini wanjini witå rathimwo wanjini gatia tarå gaikarä nja å guo kahorete å guo Kerorere. ta gathingwa motha na wanjini witå ndå kå rä a gacungi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ amamenyagĩrĩra arĩa mamwĩhitha mehitha harĩ we M-Pesa pay bill 883 ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo wĩ ũmwe ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ mũhotani ithaa rĩkĩrĩkĩrĩra ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa ũgathiĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill ũkandĩka 883 ũkandĩka account jaza ũtũme tigiti wa ciringi 100 tu ũkorwo wĩ ũrĩa ũkũnengererio nĩ kĩhumo ithaa rĩu rĩngĩ ciringi 20,000 na nigetha o boost biashara yaku. Good morning ndugathi haraya ni turacokereria njĩtagwo Gĩcua Kikumu county ya Nyandarua ndukaneire na ndukanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ.